Timu ya Murang'a Seal ni gacĩrithĩtie meharĩria mbere ya rigi ya Kenya Premier kwambĩrĩria. Seal ĩgathaka ngucanio ya mbere tarĩki 27 mweri ũyũ wa kanana kĩharo-inĩ kĩa Gusii ĩkĩnyitwo ũgeni nĩ Shabana. Timu ino ikoretwo ikinora kunyita itemi rigi-inĩ nene ya bũrũri na mwĩhoko wa kũhota gĩkombe gĩa kĩmera gĩkĩ. Oho president wa timu ino Robert Macharia augĩte ũrũgamĩrĩri wa mũbira Kenya nĩ mũhagũku na gũtĩtĩrithia nĩ akarũgama gĩtĩ gĩa president wa FKF gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. You know, my biggest problem, and this is not just something that that I have now, is about the management of the game at the federation level. You know, we have people, maybe some of them who are in that office, that are there to benefit themselves. We have forgotten that, we are in office to serve. So I want to say this, that I want to be in the ballot when it comes to the next FKF elections, because I believe I have some passion, a lot of passion about the game. I have a day job, as I said, I'm a lawyer. I don't need to go and get some little money from football. I actually want to give